Nĩ arĩmi a kahũa thaiti-inĩ ya Inoe na arĩa metĩkanĩirie kwaga kũnyita mbaru itua rĩa thirikari rĩa kũmarehaga kahũa kao na njĩra ya thimũ, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩkungĩirie ũrĩmi ũyũ. Na rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya thaiti ĩtanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩhaga arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ, makiuga atĩ nĩ wa kũmauna moko. Umuthi ungirwara ri na ni wendie kilo 200 ri ukuruta mbeca ku. Umuthi ungingatiro mwana thukuru ri ukuruta mbeca ku. Twi hamwe koguo na njira nguve turagiri kuga iyo ni system ya kuraga urimi wa kahũa within our region. Koguo uno sini mubetokane ndwe ni mabinda kahũa itu ri twatua tureta factory ho. Kũringana na arĩmi matiganĩte na mũbango ũyũ, kuona atĩ nĩ mamenyerete kũrĩhagwo mbeca ciao irĩ hamwe thutha wa mwaka ũmwe na makarĩhagwo bengi-inĩ na kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Twagĩa na mathĩna nĩcio ciĩkaga atĩa? Itũteithagĩrĩria na njĩra ya gũtũhe marũni na kĩrĩa kĩngĩ bici ya cukuru nĩgetha tũbote gũthondeka kahũa ona kinya kanyamũ ga gwĩka atĩa ga kũrĩa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, system ĩno ĩraretwo nĩ minister ya kuga atĩ mbeca tume kũrĩa tũtwaragĩrwo bengi mbia citũ, ũcio nĩ ũkora mũthenya tũtĩtĩkĩra. Arĩmi maugĩte atĩ mũbango ũyũ waiya kũnina thaiti cia kahũa, kuona atĩ mbeca itirĩgaragĩra kũrĩ thaiti, na ũguo mũrĩmi agũtigĩrwo wĩra wa kwĩroragĩra kahũa gake. Ũkĩthikĩrĩria ũndũ ũcio no uigwĩte ũndũ mwega mũno tondũ mbeca igũka thimũ-inĩ yaku, lakini kwĩ maũndũ megũcoka mũmĩrĩre nĩ ũndũ wa kũrĩhwo mbeca na thimũ. Kĩndũ mwe kĩa mbere, tũrĩ aruti mawĩra me factory-inĩ acio nĩ mabutwo. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũrĩmi nĩ athira na kahũa yake nĩ athira, tondũ ndĩgwĩciria nĩ andũ erĩ kana athatũ mangĩrĩhwo na M-Pesa macoke marete mbeca factory cia kũra nĩ factory. Ciũria nyingĩ kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩa ndora ya kahũa kendio ĩrĩa cenjanagio, makiuga atĩ maraikio nduma-inĩ kuona atĩ matikamenya ũrĩa mbeca ciao iria cenjanagio, rĩu makĩrutĩra mũkana ũrũgamĩrĩri kwaga kũiyũkia mũbango ũyũ. Chairman, ithuĩ tũrakwĩrwo nĩ mwarega. Chairman, nĩ wĩigua koguo tũrakwĩra ithuĩ data citũ, you protect our data. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrenda kwĩra CS erete gũkũ nĩ atige kwĩrwo nĩ gakambuni na barĩa atĩ ithuĩ tũmetĩkĩru anjirete hapa. Mũikarĩri gĩtĩ wa thaiti ĩno Felix Mwai augĩte atĩ mawoni ma mũbango ũyũ matiatabanirio kaunti-inĩ ici na iria nĩcio ikũragia kahũa karĩ kaingĩ bũrũri-inĩ. No nĩ mweka wega, nĩ mwani guide na ũrĩa moiga tũtikabeane data cianyu, tondũ we also believe data cianyu nĩ private. Ũguo nĩ tũroria thirikari na gĩtĩo kĩingĩ mũno, okorwo nĩ marenda data ya mũrĩmi tũmeterenjie muba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.